Nĩ ũngania wa mawoni kwĩ mbeũ nini kuma wandi itiganĩte cia gĩcigo mbunge kĩa Manyatta igũrũ rĩgiĩ mũbango wa gũtũma arĩa marenda gũthomera ũnathi bũrũri-inĩ wa Germany. Mũbango ũcio ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩa Manyatta Sustainable Education Fund ũratanya thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mbere kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũthiĩ na gũtũra ya arutwo 12 arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Tũrathiĩ through the public participation, tũrathiĩ through the sensitization ya andũ in all our six wards cia Manyatta nĩguo andũ acio tũmenderie meciria metũ na tũmonie ũrĩa umithio ũrĩa mangĩgwata kumana na nursing programs, partnership between MKU na Germany. Mbeca cia gũteithia arutwo acio iraumana na kĩgĩna kĩa mbeca kĩa mũigana wa mirioni 4.9 iria ciacangirwo mwaka wa 2014 na kũringana na mũtongoria wa gĩkundi kĩu John Muchiri, arutwo acio marĩkia mathomo makegera mĩeke ya mawĩra mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kũringana na wĩtĩkanio na thirikari ya Germany. Mwana no mũhaka akorwo ena C plus and above na gĩthomo gĩake kũrĩa Germany nĩ kĩrũgamĩrĩrwa nĩ thibitarĩ iria i kũrĩa Germany, na vai mĩaka 3 nũgũkorwo akĩrĩhwa stipend ta kĩndũ nĩ ta €130. Vai mĩaka 3 athiria no acaine contract na thibitarĩ wa ĩngĩ no internship, mbeca ici akanyitaga ĩkũu na welfare yake nĩ gũkorwo ĩkĩrorua nĩ hosting hospital. Arutwo arĩa marateithĩka na mĩeke ĩyo nĩ arĩa mavĩtũkĩte na grade ya C plus kĩgeranio gĩa KCSE na University wa Mount Kenya nĩguo ina wĩigĩrĩrĩki wa kũvarĩria arutwo acio gũthoma na kũmenya rũthiomi rwa Germany na maũndũ mengĩ mbere ya makathi bũrũri-inĩ ũcio. Our management nĩ nyitĩte a partnership na Germany hospitals ĩrĩa ĩkũbota gũtũma ciana cia gũkũ Kenya ithiĩ through a nursing program arĩa makaga selected na matrainwe nĩ MKU. Kuona o makĩthomaga makarĩhagwo $130 na marĩkia makegera mĩeke ya mawĩra. Rĩandĩkithia rĩkarutwo kwĩ arutwo acio kũrĩhaga mbeca nini wa mweri nĩguo arutwo arĩa engĩ mabote gũteithĩka na mũbango ũcio wa mwaka. Nikio turenda course ino ya nursing tumikire Germany nundu nio mara promise ciana cietu wira. Koguo tungienda vandu ati mbeca iria tuku invest na program ino tukorwe twi sure ati ciana ni ciagĩa wira, koguo mbeca cietu itinathie into waste. Ungania wa mawoni warĩka, arutwo arĩa magakinyanĩria ikĩro makathurimwo na arĩa makavĩtũka magakorwo makĩthiĩ bũrũri wa Germany mwaka ũkĩte. Vandoreva Kameme TV nĩ mwena wa Manyatta, kaunti ya Embu. Niĩ Dennis Fundi.